Ritwa ni Kenywa ndugire gaciaro mwaka 32 nda choto nyire githaka mwaka 1951 nyire twa thuriro ni muthuri gwetwa Kenyatta na atuthurire tumita itura riri rya thunguma thunguma ni ku kwari general wa mau mau wa muki kuria mwihitwa wanyua biru tukitwa kuona mundu gwetwa kahoi wa mwaniki na mundu gwetwa jogu wa kiumbura na mundu gwetwa murithi wa kiniaru na Kenywa ndugire na karimi wa murage na mundu gwetwa kimathi uria na mathenge tugikirwo ngari tugithie Nairobi twathire kiburi house twathie Nairobi nigetha mathenge akagaiwo wira ngwirire wira ni kugaiwo agairwo na kiburi house twathie turi andu acio mugwanja aria twaikarire ndonire Kenyatta umira ta haha marumanirire na mbiu mbiwari na mbuku igana uguo na karamu muthuri ugwetwa Kenyatta ri aturirie atiriri ni ngunyita rwa thathai ni mukunyita maguru akira kimathi oya mbuku ino we nawe mathenge oya kamuti gaka niwe general ni uramwira riu ni Kenyatta ni twatwikire no nginya tutonye mbara-ini agitwira riu ri ngwenda mwihariria atiriri muri gatagati kairima kirimara na Nyandarua koguo ni inyui mugutongoria mbara ni urerwo hindi iyo ni mathenge wa mirugu na kimathi uri ni umarerwo kiata kimaruraya ri niyo ndari cukuru wa 46 na ukamucemania mwiria aukire guku auga atiri auga aya murona ri tugwita mabwana kubwa guku ri ningiangiria irogota gwa kuria ikaretwo guku na mwathungu mari aguo na mandagita ibeni ona mandici akiuga uguo aturia muti uyu ona monaga ona mayuka guku maniuru ni macomoku na riu moka guku ikaire kanora ni kuria onaru wa Kenya aya ri magathie kathue na mbiri uyu ungi naguo aukire guku ri uria aukire guku uu niu ndathi augaga atiri aya ri murona ri mokite guku nikenda moke matutue ngombo na jiana jietu ituike ngombo hau ngimuria kiugo kia andu aya ri mukarega twaria twithi ntugiki mama tuma guku na makiuma guku ri ni thakame no ti ya mburi ni andu mwina thakame tokiai moko mone ndunya wangige natwirie riu ndienda twaria mugambo umwe riu tangunda ningwenda mugerie kuruta mbeca riu twite muthungu aukia amwehoro okari ekarathi ngu ikumi na imwe tukia ikumi na jiri akithi athi nongabana moragia ati amwira ndatiga ndauga atiri andu airu macokerio ithaka ciao iria iari cia tene matananywa muma kwari na mucemanio munene wanene kiambu kiamba mburokoi ari muthungu onake niagarurukire akiuga andu airu ni macokerio ithaka o iria ciari ciao cia tene mbipo tundiri nkiuci ni twaikarire kinya 1952 gugituika Kenyatta ni ambiriirie uteti uriku andu makiuga ihi Kenyatta ri na mundu ugwitwo thiuri na uri marenda twiathe akimenyaga wiathi niki kiambiriria gukiuga magicokire magitwarire kinya tugikimenya na ithui andu makiambiriria guteta na kuu no niguo kwambiriirie uhoro wa kimaumau December 12, 1952 ri
kumine na igirio ni okiria gichamani ha muchamani ha kawati na ivacha akiuga dauga u nie Kenyatta me na biu na Fred Kubai korea modo bahudde tie me akai kumi gohudoria ona ruana dikoishi no menya ne guari ni ndamwira gu andu ana ivacha na ni nguthi kuga karau anya ururu na ni ngucoka thi ruringu kuria nyiri ma thi ruringu ri ni kuo hindiyo uhoro wa mbireirio wa gutuika ati ni mwahia na ni tukunyita ni tukumanyita ni makiri na kuu ni kuo macokire magikate na makinyitwo magitwarwo ki Kapenguria kiambiriria ri gia kumenya uhoro bururi uyu ni witu ri ithuĩ twambĩrĩire kũmenya na mũthuri ũgwĩtwo Kenyatta wa Mũigai Kenyatta rĩ athiaga mũcemanio na kuru hĩndĩ ĩyo rĩ mũcemanio nĩ wakĩũĩkaine wahunjĩtio piũ wega mũno mũnene nĩ aroka andũ makiumĩra aingĩ mũno thũngũ ciothe mburũ nginya cia kuma ndũndũri cia kuma gũkũ ng'arua cia kuma na kũ ciaiyũire kara ũguo kĩmathi wa wakiũri rĩ nĩwe warutaga kĩrĩa mametha akĩigagĩra nene me ena ngũbi ya mũgeka aiganaga ũguo kĩmathi hĩndĩ ĩyo ndĩho wa mbere rĩ mokire Kenyatta Kounange Achieng' Uneko Kenyatta rĩ agĩũkwo akiuga atĩrĩ rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa icirĩro-inĩ rĩnene kwa Ngeretha rĩtagwo Langton House nderirwo njĩtĩkĩre mũgĩkũyũ aheo wĩyathi arĩ we ndũrĩrĩ ici ingĩ rĩ cikare ũguo tũheo wĩyathi ngĩcokeria mũthũngũ atĩrĩ ngũrwe rĩ ĩciaraga twana twĩrĩ kamwe kamĩhana na kangĩ kairũ gatamĩhana na ndĩagaga kuongithia ũguo andũ a Kenya othe nĩakwa nĩwaigua ciugo iria ciaririo harĩa na nĩnyuĩte mu tũkĩambĩrĩria kũgatithio kĩama gĩa kau kĩama gĩa kau rĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa muma na twakĩgataga ciringi ithano kĩmathi agĩathwo aume hau athiĩ mwena wa thirũ na ng'arua ndũĩ arĩ ha nyahururu na ng'arua kaheane muma kũu andũ maiganĩre rĩrĩa twaumire hau rĩ kũigua ũguo rĩ twathire tũgĩcokanĩrĩra andũ a muma na imĩthaka mũkagera kũu gĩkũyũ kĩarũrũngana